Orere mabura ma ukungwiri wa thiguku ya Christmas na mwaka mweru makuhiriirie atwarithia bodaboda mwena wa Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua ni macemanitie na atongoria a wathani wa matura kwaririria mitaratara ya kugacirithia ugitiri. Hindi ya mucemanio uyu arugamirirĩa kiama giki kia bodaboda maiguanire na honge cia ugitiri gutiri mutwarithia wa bodaboda gwitikirio kuruta wira mathaa makiru ma utuku. Tuma na issues iria tukwa address cia insecurity, accident na tugiciraga uhoro ria thirikari igitutindikite na mathina maria turakigerera turita atwarithia bodaboda. Aikari a mwena uyu ni moritio ni atwarithia ya bodaboda kwaga wagagu kuona gutiri mutwarithia ugwitikirio kuruta wira muriu niguo gutigirira muthini atungatirwo na njira iria yagiriire. Nitwaiguithaniria ati gutiri mundu wa nduthi o wothe gukorwo akinywa njohi ihinda riri, na ho nitwaiguithaniria ati ugitiri ni tukuiga na tukwambiriria kuiga na marima-ini maitu. Andu tukwambiriria na kumenyana, mundu amenye mundu uria ungi marakuwa nake irima-ini riu nigetha kungiuka mugeni twakorwo tukimenya. Ni tubati turorane na tugie na itio thini wa barabara kana ona haria hangi tunyitanire niguo na hindi iria tuguthie tugukua customer ucio ni ariugaga ihi na handu hau ni hari itio hau na wathie ni gukua wega o irima ciamani no nginya akorwo ni oi mundu uria ungikorwo akiruta wira wa ta kuiya kuhurukuru for customer. Kuguo ciamani niwe wina igiriki ucio akamenyaga mundu uyu fulani ti mundu mwega na ni agiriire gukorwo akieherio thiini wa irima. Akorwo ni mundu ni kuiya complaining ya customer ni okire ayo besha kana athia atunyo sheji yake. O ihinda-ini riu atwarithia ya bodaboda mauritie thirikari ya kaunti ya Nyandarua o hamwe na thirikari nene kumathondekera riera riega ria kurutira wira ta uria merirwo. Meweza kusema nini na wasubua na hizo vitu kama movement, tutaona venye tutaweza kuwasaidia again, kuwa empower na pia also ku create awareness. Geri Fotera, Kameme TV, Jatagwo Nyambura wa Kiruba.